Akenya matire mona thogora wa maguta wa baterete ginya gikiro gya shiringi 200 hari o rita thutha wa ruhonge rwa ruthurimaga mathogora maya kwanira mathogora meru hwai wa ira rita imwe ya maguta ma vetro yongererwo na shiringi 16 na riu riendagio shiringi 211 na mang'otore 64 mucini munene wa Nairobi. Rita imwe ya dithuru yongererwo na shiringi 21 na riu riendagio shiringi 200 na gukiria njano rita imwe ya maguta ma tawa yongererwo na shiringi 33 na riu riendagio shiringi 201 na mang'otore 60. Ndeto eno igicungiriria ene matatu na ngari cia ukui wa muingi kuongerera tigiti na gicunji kia 20 hari igana. Uri ukubia the cost ya maguta ma meiguru ni rehasura kana mundu ratwitaga Wanjiku. Kuoguo no nyinde kuga kumagia thaici mweterere bus fare ati neguthi iguru. Ene ngari cia ukui wa muingi maugite gutiri kindu marahonokia kuona thabari iria ngari imwe ithiaga o muthenya ni kunderete rire maguta maria marahuthika o muthenya mongererekete watukania na thogora wa iguru wa maguru na cuma cia ngari. Ene matatu riu marauga no macieheririe faram. Ngari ogone guku Nairobi irathi ya 3.6 riu irathi 3.4. Izi cia long distance orono ngari ona ni raikara ona thiku ta igiri itari ya kuwa warora maundu ma mothe no kuhatiriria marahatiriria mundu wa matatu. Gari ile imekuwa ikitumia mafuta ya 9000 ukiangalia kwa hiyo nyongeza imeenda around 11000. Gari ile imekuwa ikitumia hiyo ni 14 seater. Gari ya 33 seater ile tumekuwa tukiweka 14000 imeenda juu na shilingi 2000 imekuja 16,000. Rose Waigumo ni mwendia wa duka itura-ini ria Kibera na no endagia maguta ma tawa. Thogorere arauga irathie na mbere na guthingitha. Nguraga pa mutungi alafu ngoka ngathima liters ikaumia 175 ngacoka riu ngagaira andu na tucuba. Kumana na thogoro uyu mweru wa maguta Waigumo arauga ni anyihitie muigana wa maguta maria arendagia 50 na 100 kuona mutungi wa rita 20 riu ongererekete na makiri ya shiringi 660. Gacuba gaka menyerete guthima geka ihuru uguo na 100 na muno andu aria maguraga muno ni ma 50 bob ma 50 bere ndirathima makinyite haha uguo no thaici ndo ni mapungukite tondu wa ni marahaicire bei. Koguo kafaida karia ndironaga mbere ndirona shiringi 15 he gacuba gaka no riu thaici ni anga 10 ona mangi ni ndiraremwo ni guthima. Nakuja Salma Karisa uria ni muikari gicagi-ini giki gia Kibera aguraga maguta ma gacuba duka-ini na arauga huthiraga shiringi 150 o muthenya kugura maguta ma tawa na riu gucungiririo kunyihia mahuthiro kumana na thogora mweru. Tabidi napika chakula ya kiwango fulani yenye najua inaweza fika hadi jioni, nafanya tu jioni kupasha ndio ipate kujimudu, na kama makaa kuipata ni shida. Sasa hata sijui itaenda aje, sina other option ni kupunguza tu, kama kuoga, kuchemsha hiyo chai napika naika kwa thermos ndio tusafu paka baadaye. Karisa arauga thogora wa muturire uthiete na mbere na kwabatira riri andu aingi matari na mawira na ugo guthie na mbere na kuremererwo ni muturire. Karisa ni umwe wa mamilioni ma Kenya aria marenda thirikari gwicurania makinya maria irakinyukia. Yale mafuta nimenunua leo ya shilingi 100 itanitosha kuchemsha chai, kuchemsha maji ya mtoto ya kuoga, kupika lunch na hivyo imeisha. Na kuona Mukenya wa gikiro gia thini uguthie na mbere na kuhinyiririka ni thogora wa iguru wa muturire kumana na mathogora meru ma maguta, thirikari ya President William Ruto yuritio guthundura mitaratara ya kuheana thairira niguo kuhatura Kenya kuma irima-ini riria mari. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kibera guku ni mucii munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.